Nĩ taũni ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa gatagatĩ ka atwarithia aya a nduthi tũragucĩrĩrio nĩ mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Wanjiku. Wanjiku nĩ ũmwe wa airĩtu angĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa monanĩtie gũtirĩ wĩra wa athuri kana atumia na mũndũ wothe hatirĩ wĩra atangĩruta. Haha niho wabici ya Wanjiku ĩrĩa arokaga oro mũthenya na akahota kwimathira uboco wake. Njĩtagwo Wanjiku, ndĩna mĩaka 23. Gatũndũ nĩkuo mũciĩ na ndutaga wĩra ũyũ wa bodaboda. Na gaka nĩko gatuthi ka Sky Go. Tukenda kumenya hihi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Wanjiku gũcagũra utwarithia wa bodaboda gatagatĩ ka mawĩra marĩa mangĩ. Ilikuwa hard sana kupata job, unaona? And juu nilikuwa najua kuride nduthi, I suggested nianze. Though nilianza na kuuza keki kwa maduka. Hivyo ikaenda hivyo polepole, ikaisha. Nikaanza polepole tu kubeba hivyo, nikaona inaleta do, unaona? So nikasuggest badala ya kukaa kwa nyumba nianze kubeba. Wanjiku akiuga wĩra ũyũ ti mũhũthũ na nĩ ũkoragwo na moritũ maguo, kuona atĩ gũkũ nĩ mĩgũnda-inĩ. Kuna challenges mob sana. Juu kuna time hapa unaweza kuja kutoka morning ukose do ama saa zingine upate, unaona? Ama hata kama mimi on my side naweza sema customer ukuja anakuambia uko sure utanipeleka, yani anakuwa na doubts mingi, unaona tu amechukua nduthi nyingine. Make delivery yenyewe ya mwenyewe it's so hard. Wacha not only that, hadi yangu ya hao, unaona? So itabidi niende home late, nimechoka, niamke mapema at least nipeleke delivery nisinyang'anywe. Juu nisipoipeleka within 2 days na nyang'anyo bike, unaona? Francis Kemanine muikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a bodaboda kĩrĩa Wanjiku akoragwo arĩ ũmwe wakĩo. Kĩwanja gĩkĩ gitũ no gĩkorwo mũirĩtu na nĩ akorwo na kĩo mũno. Tondũ na I think nĩ akorwo na nginya na customer nyingĩ, customer nĩ ciathire ikĩmwĩtĩkĩra o kahora o kahora. Tondũ no andũ aingĩ nĩ makorwo na guoya. Kĩambĩrĩria wĩra nĩ kwarĩ kũritũ, akũria ũrari nyumu gĩtindaga. No kaha customer nĩ mathiĩte makĩmwamũkĩra o kahora o kahora. Wanjiku nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ atĩ gũtirĩ wĩra ũtangĩruta, bata nĩ wĩrutĩre. Kwĩragwo wĩra nĩ wĩra na nĩ ekĩrĩire kĩo wĩra-inĩ wake, kuona nĩho arutaga uboco wake wa oro mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wangari wa Mwangi.